niĩ ndĩgaĩire tene. Election tukuta directors othe aitu nĩ tũkwaga director ũngĩonereria yangĩ njĩra. Tũmarutaga na rotation ya 2 years nĩgetha hakagĩa na change ĩtegũthũkia factory. But right now the government ĩkaingĩrĩra ĩkagiria amwe marũgame makamanyita court order arĩa angĩ magathie elections maharie directors mutige factory ina director erũ. Tutirarĩragĩra change just for the sake of change. Turarĩragĩra change for the better. Rĩu tukenda kuga atĩrĩrĩ, ithurano nĩ ithondekwo ciĩkwo na mũtaratara ũrĩa wagĩrĩire. Okorwo he mũndũ ũrarĩ macani-inĩ tukwenda kweheria tumweherie rightly na tũreplace na ũrĩa tũrona ũngĩtũteithia. No rĩu andũ aya twameheria na tũtinerwo ũyũ ekire ona. Sector nĩ sector ĩmwe ĩteithagia andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na tũngĩcoka politicize ũhoro wa macani, politicize tarĩ politics iraingĩra, tondũ toguo rĩu thirikari ĩrathiĩ kahana tarĩ kũng'ang'ana na KTDA ĩrĩa ĩkoretwo mĩaka ĩyo ĩkĩmanage tea factories, no tuone thĩna. Pyrethrum nĩ yagũire, kahũa nĩ kagũire, cotton nĩ yagũire, all other industries gũtirĩ irutaga wĩra Kenya tiga industry ya macani ĩyo nĩyo ĩrutaga wĩra Kenya. Ningĩ ona thirikari yakwa ĩkĩndeithia korwo ĩrathiĩ ĩkeheria magoti marĩa igĩrĩire mũndũ wa macani, ingĩrora thirikari yakwa ĩkĩndeithia korwo nĩraruta, korwo ndĩraigua nĩrutĩte birioni cigana ũna cia gũthiĩ kũmaketi cai wakwa.